Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nitwagicokereria ro ringi reke riu tukorwo tukirika thiini wa ndereti thengi muno makiria ni ariothe magithiete na mbere kwaraniria hamwe na ithui wona mathaa magitwitikiria tukorwo twikimurika imwe cia ndumiriri ciaku ni amu twikwiraga twikenaga muno makiria ni macokio maku thiini wa nenda citu cia kiriu itana gukumenyithania na mugeni witu muthenya wa umuthi reke tukorwo tukiamukira miario ya Atongoria kuma kurego mwena wa Baringo ndumwe na Elgeyo Marakwet igimainie no horo wegie seneta wa kaunti ya Baringo Gideon Moi gwikora ikinegererio thibo ya wathani reke tukorwo tukimurika miario iyo. We are really thankful to the work that the late former second president of this country did to us. Today we are enjoying a lot of institutions. We have the Moi Teaching and Referral Hospital in Eldoret. We have Kenya Pipeline. We have the airport, which many people used to term it as a white elephant, but now it's serving the region, even beyond the boundaries of this country. And so many other things. In Elgeyo Marakwet, we have Tambai Teachers College and some institutions, including even the tarmac that now serves the people of this region from Kabarnet all the way to Iten. It was done during his time. And as a county, we mourned and we are still mourning the demise of our loving second president. And as for the happenings that took place in Kabarak, one, I want to concur with my brother that Raymond Moi was handing over the leadership to his younger brother Gideon. And one, for you to be a leader in the country, you need to start from your family. And he handed over the political leadership of the Moi's family to Gideon Moi. And after that, now we know that Gideon Moi is the chairman of KANU. And from there, from the blessings that he got from the family, he is now moving to the country to seek for support. Tuliona rungu ilipeanwa na haina neno. Wasee wa Kalenjin, nyinyi mnajua hiyo maneno. Itafika wakati wasee wataongea na watatueleza utaratibu ambaye tunaenda. So tusiweke siasa mwingi kwa sababu ni bado uchungu iko, lakini katika utaratibu ya kimila ya Kikalenjin kuna utaratibu ambaye inafuatwa na inajulikana. So naona watu wameanza kuandika rungu kama rungu ni 2022. Hapana, rungu sio 2022. 2022 ni uchaguzi na uchaguzi inajulikana. So tusiweke porojo mwingi, tupatiana nafasi. Saa hii tumoni mzee, tufanya kazi vizuri. Wasee wa Kalenjin itafika wakati wataongea na tutapata mwelekeo. Iyo ni miario ya Atongoria matiganite reke riu twikorwo twikinyita ugeni mugeni witu muthenya wa umuthi Solomon Ngechu, karibu sana. Asante sana. Kwirwo atia kuri umwena wa Kariobangi. Ndi kwega muno Kariobangi, ndi kwega muno gutie na uru twatindo wega na tuthomete umuthi tugathi kanitha na tukarathimika. Okay. Yes. Jigo andu ingi maikiuga Nairobi ni imatha gukire kuria mundu agikoragwo akiumite. Nyandarua na kuo kwirwo atia. Nyandarua ni kwega, ndirari kuo hwai ndeumire Nyandarua hwai thaa 5 cia utuku. Thutha wa kuma handu ndirari mathamere ingikaumira ga section ga kilomita 3 na ndirakiumira na ndiragiuka. So gukinya guku thaa 8. Okay. Yes. Karibu sana guku gwa Kameme. Twikorwo twikiaria maundu matiganite makigimainie no uteti. Miario ni wagi kimigwa na ni njono aikionire kagongo na kanini karia kagitafanirie kiumia kihituku. Ukinegera mundu gwitwo Gideon Moi thibo ira yitwo thibo ya wathani. Hihi kunegera no kwa thibo iyo kwari undu ogwo kana he undu kugite na muno makiria gwoka ni uteti? Ni hakwa kuringana my own interpretation. Riu no ni yakwa ria ndiroire horo cio. Ndirona ino ni family issue. Todo family ya Moi niyo yonire na makiona wega mundu ra mekunengereria thibo yo ni mundu gwitwo Gideon. Na kwoguo ohoro wa thibo tikuga ati irangavani rurire rugima kana bururi mugima. No njugire thibo ira symbolize ohoro wa family kana uiguano wa family kuringana uria maiguanire. So ni iyo niyo interpretation yakwa. So no njuge kibururi thibo iyo hasa ndina meaning nene atenge tuhahura ate tondu Gideon ni aneirwo thibo koguo ni atwikire mutongoria ni undu wa kuneo thibo. Asha
mutongoria kindirikaga ni undu wa gucagurwo ni raia no iyo yari family issue na nikio wonire family ya Moi makigwithaniria makiwa mundu ukumatongoria gisiasa ni Gideon. Yes. Agikorwo yari thibo rogo na ti thibo ya wathani toria kuragikirikana niki turona atongoria meho itiganite maikiruga iguru magikiugaga riu uteti wa kurego mwena wa Rift Valley ni wagikiambiriria thutha wa thibo gukorwo ikinengera ndo numara ikiuga ati thaici agukire na ndwere mekorwo magiking'ethanira munini wa mutongoria wa bururi William Ruto na mundu gwetwo Gideon Moi. Agikorwo yari thibo rogo niki turona atongoria makiruga undu rengiuga ni ati ogwo auga ni uhoro wa ma ati uteti wa Rift Valley we gatagate ka ndwere Gideon Moi na deputy president Dr. William Ruto. So tutingiandarate andu acio eri tondu ni wamenya mundu gwetwo Gideon ni akoretwo eno ari utongoria-ini ni akoretwo agishipwo muno ni the late president Moi nigetha ahote kuhana te kurugamirira ruri rwa Kalenjin no nake ugakora nake Dr. Ruto riria aria rais kana sensire he mundu urarerwo nake ni okirire nake ambiriria nake kuyaka. So tutingiandarate mundu gwetwo Ruto tondu ni yakite na mithingi mirumu muno ya Rift Valley. So mundu gwetwo Ruto ni very strong ona Gideon ni akineo thibo yo ni aramenya hena handu haritu egutwikania nigetha atwike wa overtake mundu gwetwo Ruto tondu Ruto ni ehandite wega na ena mirumu kuma 2013 riria atwikire deputy president mundu ucio ndungimuhuthia na ndungimuandarate. So ona Gideon ko neo thibo ino ni maramenya fiu hena nditimurano gukorwo ho gatagati ka andu acio eri. Yes. Ugotongiuga uteti wa mwena wa Rift Valley na wambiririo officially tutingikorwo tuhititie ucio ni uhoro wa matondu riria wonire Gideon anengerwo thibo yo ni akuonania riu ni twakunengera uhoro wa siasa cia Rift Valley kogo he mundu wa sensagirwo sigino akerwo riu he mundu mekorwo magitindikana na deputy president tondu akire haure ni amenyaga definitely ni aneo competitor wake wa hakuhi. Yes, ko Gideon na deputy president ni andu mekorwo magitwarana hamwe marieri na matingiandaritwo gutiri mundu ungihuthio tondu andu acio eri ni equally powerful but mundu ungirora mundu gwetwo deputy president ni arugamite na ni yakite ni undu wa kureto ari utongoria-ini. Yes. Reke tukorwo tukiingira thiini wa uteti wa BBI muthi ni twagikiona maundu maingi magikiyumiria munini wa mutongoria wa bururi akiuma guku kaunti-ini ya Nairobi na gukiumagaritio ni atongoria kiheri ari hamwe na mubunge wa kuregwa Gatundu ya muhuro Moses Kuria na ikorwo ikira Kenya mwihugei BBI na juno ikorwo ikiona maundu macio muthenya wa umuthi thiini wa mohoro maitu. Hihi ni ndumiriri iriku aragire gukorwo agitumira Kenya akiheana ndeto iyo mwihugei BBI? Nie undu rengiuga ni ati ugikona hindi ciothe handu mundu araikara agikagia maitho ni arona hau hena kaundu keho na ngwiciria ni mara sense andu arona makifurana na BBI ni maramenya BBI ina power na ni very strong. So no juge uhoro wa kwira andu mehuge BBI ni kindu kira ingiuga andu ni matigirwo ni kwenderio guoya wa BBI. BBI ni agirwo ni kureherwo mwananchi hari athi abe athome gutiri kindu kia fatata mwananchi abe ataukirwo ni BBI akorwo akimenya atiriri BBI ni irarehe kindu gitwo inclusivity na gukorwo andu othe makeiganana okorwo ni kure emwe igakorwo ikirugamirira mundu umwe na tari ungirora ginya kundu sta central ona na kwina andu aingi uguo ugakora north eastern maraheo resources nyingi gukira central no riu gugithie gutwike ati BBI ni kurugama na ni go succeed ni ukora central ni meko makiheo resources iria ciagiriire tondu mena kura nyingi gukira andu north eastern no ru urakora andu north eastern ni maraheo resources nyingi gukira andu central no ru BBI wona yaikira iri koragwo one man one vote. So ugikora atwina andu milioni imwe thiini wa central no the mena kura milioni imwe na north eastern ni andu 100,000 na mena kura 100,000. So ugakora andu central resources ciao ni koragwo at least ni ikwadanduka. So tutingiuga ati tuge twihuge BBI reke tuge tureherwo BBI ha macinani tumithome tumierewe wona twa interpret BBI
na tuka make a decision twana Wanjiku. Yes. Hone ikoro ikihutio horo wegi uteti wa mwaka wa 2022 na mai ni maundu ndra kigere gwikoro ngiririkania Kenya tondu mai ikoro mai kimona na ikoro ikiuga ati kohota gwa corona jama kana karata iragithako o ati handu ha akenya gukorwo magiikia kura barotini ithathatu makorwo magiikia ithano gukionania matekorwo maikinyite itemi thiini wa githurano kia president. Bwana Ngechuka hari kindu atongoria maramenya akenya matarakimenya kana gukire na kindu kiubike akenya matakire marakihingura maitho wikiona kuri undu uragithie na mbere. Ni undu uria ingiuga ni ati mwana siasa hindi ciothe no arute undu o wothe okwenda kwenderia Wanjiku kumgwikira guoya na no mumena ka propaganda siasa ciiragwo ni karata na no mumena ka propaganda tu gakwenderia andu nigetha kumonia BBI ti njega so nigo akorwo na ite nyingi no akorwo na ite nini so no mumena anything so ingiuga twambe tutige ku focus uhoro wa kurehera andu undu tuge BBI ya bereherwo ku mwananchi abe oke athome no kamaje ku preempt undu utari turamenya ati kana uhoro cio no ama kana ti wama ni ukuona mwananchi ni gutweka wa gucanganyukirwo na ukore andu acio ringi marageria kwiyaka gisiasa no wa kucoka wathi wakora haria tiguo kuri ni makauma na ningi na binu ingi so no hoye reke andu aya okorwo ni maundu maria me BBI ni moe maundu maria me BBI ni matige kugarurwo tondu ni ithune tuthomete ta ni ndimithomete uri ungi ni athomete no mwananchi uri wi haria thi uri urathi kuheo horo cio ndathomete so andu ni marekwo mathome BBI nigetha mundu ataukirwo nigetha akorwo akimenya atiriri BBI irauga atia iramini atia wona twagera gacira gaka ni gugakorwo na ite ici irerwo kana hihi undu ni undu wa craftwo ni andu nigetha mahure BBI tondu njira ni nyingi cia kuhura undu. Yes. No ngigwa muteti ugo undu ni undu koragwo na kwiragwo no ngikiona handu hakiri na ndogo kire gukimenye mwaki we njira gutiri undu wa Kenya makorwo magiteaniria undu ni maraikigwa kuma kuri ateti ni undu ria ngiuga ni ati muteti no craft kaundu taru muteti no uge no ngari we nduriaga ranji na ndio fifio ni uriaga no ne oke a convince Wanjiku amwire no ngari ono ndu mukomuona ona thukumaga na hinya ogwo ndariaga ranji atindaga ogwo na hwaine akari akanyamu kanini no nigo ni muteti uroka kwira Wanjiku no Wanjiku ne gwitikio ngoge kori no ngari nikio turona hihi ni ahinjite tondu ahinjite ni undu wakwa kuria ranji no tiguo no riu ne kaundu oka kwenderia mundu nigetha mundu akuwe kaundu kau na nigetha ringi in positive kana negative way so riu haha ateti ni twagirwo ni kumarora muno na tumagage na ciguira maroka kwira mwananchi tondu ungithie fiu ona ko ni undu wa ma ni moke meka interview tayo haha mundu oke na arugame auge ati BBI yandikitwo ikerwo hena kaundu kana hena kaundu karia kangi hena kaundu karia kangi nigetha twathi na ithuĩ kure mwananchi haria thiri ni akamenya ati fiu mundu ni atuhenirie tondu ateti me keng'ang'a-ini gutiro mathangira andu ira mawako makenia kana ku move crowd nigetha at least giswingi mwena wao. Yes. Na ona tugikiuga kuri mundu utangiteaniria maritio ni mutongoria kana makiaritio ni muteti kungigakinya ati mundu macio turaikigwa kwa hinda riri makorwo magigikirirwo hindi ya ithurano kia mwaka wa 2022 turugukira Kenya matigagikorwo maikinyite itemi thiini wa githurano kia president magathuraga aya angi atano na kiwithurano giki gietafanirio kana president agaishagurirwo kuri mwena wa bunge kungigakinya undu ni ugakinyanira na tutiragitua cira hihi ni wakorwo ri undu mwega no giteithia Wanjiku kana hihi maundu makorwo mahana atia ni gwiciria no ngari hau ndigi comment tondu ni njuga I cross the bridge heria ndakinyirira hau riu ndingiota kwanjia kuruga ati njuge ni gwakorwo kiu kana gutigakorwo no ungithoma tondu ni haria thomete ndionete undu tocio no no nya BBI tideku ni gucenjio ni guthie ringi na ni guthie cenjio no ndiruga riu haria thomete right now ni ndionete kaundu kahana uguo hihi no ukorwo ni preempt manake preempt kaundu geguka tutingi mahura muno tuge hihi undu ucio ndugukorwo ho kana ni gukorwo ho to no ko ni mahi ni makimenyete na magikara na technical team ira yakiandika iraki cenjia BBI na makamenya atiriri kaundu gaka ni gegwikirwo gaka gatigwikirwo so tutingi mahura muno ningi tuge ati undu ucio ndugukorwo iho so kindu kiria ingiuga ni ati nie ndingienda gu comment undu wa hindi iyo itakinyite ho nyendaga kuruga ruwi ndakinya hau. Yes. Na ramya rimwe kuri maundu ikoragwo ikihutia ona gu predict no wega na ikoragwo gikihingura maitho na wikionaga fere no ikoragwo gikire undu mwega no ndigwitindika muno no ngo gatire no ngari taru ni to predict ni twirirwo na tukirwo ni tukathi iguru wona tu karaturira nduraisia ciguku thi ni tukona uthamaki wa iguru na ndugikigwa reke nyambe na gutire mundu uri wathie iguru agioka no ni tuthoma BBI na igato guide ati ni tugathie
iguru. So ona haha re tukugaidwo ni BBI wona yoka tuithomere ithui tuthome no tutige kwirirwo undu tutari tureka atia riu haha Biblia ni tugaidaga wega muno ne gatwira wona tuikara wega guku thiri ni tukegaira thamaki wa tene na tugatura miaka ingi 1000 igona tuikara wega tugatura donations no tuikara turi andu matari na njira mikora na kina ici na andu ari angi acio magaikio jehanamu na magatura makayaga ucio ni Biblia, it's very clear on that. So riu haha ni mundu etwire itua amenye atiriri guthikiriria muteti kana gweterera iratathi riri rioke ndithomere nie mwenyewe. Yes. Na nĩgona maũndũ ma igũrũ no kwĩrĩrwo tũgĩkĩragĩrwo tũkiugaga atĩ nĩ twagĩkĩra bridge wona Jesu agĩcoka gũtũgĩtũgĩra tũgĩkorwo tũgĩikara tũgĩthagathagaga ona Biblia yugaga ikarai mũgĩthagathagaga nĩ ũndũ wa mũtũrĩre ũrĩa mũgagĩtũra matukũ marĩa magoka no tũtikiuga atĩ tũgũikara ũrĩa tũgũkĩenda nĩ tũgakĩra bridge wona twakinya hau kana tũigua karumbeta nĩ tũgagĩkĩra bridge twagĩkĩigua hau tũikara tũgĩthagathagaga twĩharĩirie kũhingũra maitho na ikorwo nginya gĩkĩhingũra matũ gĩkĩigwe maũndũ ũrĩa magĩkĩhana no ti gwĩkĩoyaga maũndũ mothe tiguo ndauga tũtiĩ tũngĩkua atĩ marĩa mothe matwĩra na tũtingĩmarega rĩu haha hendaga gũikara wĩ mũndũ mũũgĩ waikara wĩna ũgĩ ũkamenya atĩrĩ mũndũ nĩ agũtwara njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũndũ nĩ akwĩrĩra igũrũ atĩ nĩ athire igũrũ agĩcoka agĩũka gũkũ thĩ agĩkora araikana makoragwo maikarĩte ona na agĩkora mwathani akoragwo aikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thahabu. So haha nĩ mũndũ amenye tondũ ateti no matutware njĩra o yothe kũringana na mũrengo ũrĩa marĩ. So rĩu no njuge acio mararia kũringana na mũrengo wao na waya angĩ moka mekoria kũringana na mũrengo wao. So ũgakora atĩrĩrĩ haha rĩ Wanjikũ nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico na Wanjikũ nĩwe ũrĩmenya atĩrĩrĩ nĩ mũrengo ũrĩkũ ũramwĩra ũhoro ũrĩa wa ma nĩ mũrengo ũrĩa ũramũhenia nĩ mũrengo ũrĩkũ ũramũtwara na njĩra yagĩrĩire. So andũ aya nĩ ndauga nĩ marehere Wanjikũ BBI athome na ndaugĩte o hĩndĩ ĩngĩ ndĩka nĩ haha tũikarĩte ngiuga BBI ĩno nĩ ĩgererio kũrĩ machief harĩa thĩ machief mena sub chief sub-chief mena elders a matũra na kwĩna professions na andũ mangĩhota gũthomithia andũ kũrĩa grassroots nĩ twarwo kũrĩa thĩ andũ methomere no tige kwĩrĩrwo kuma kũrĩa igũrũ mũtĩ wambagĩrĩrio haha thĩ ũgathi wambatĩte no ũngĩthi wambĩrĩrie mũtĩ harĩa igũrũ ũkũharũrũka na rĩtie mũnene mũno no ũngĩambĩrĩria haha thĩ nĩ ũgũthi wambatĩte. So tũngĩthiĩ harĩa macinani twambĩrĩrie harĩa macinani kũrĩ elders matwarĩrwo BBI report athuri a matũra tarũ niĩ nĩ thiaga gĩcagi ngaikara thĩ na athuri nginya mũkawa-inĩ tũkaria ndeto no nĩigua andũ acio nĩ manyitaga maũndũ mũno. So andũ acio mangĩtwarĩrwo BBI ĩyo kũrĩa macinani nginya harĩa maranyuĩra gacai ta gaka maikarĩte thĩ rĩ andũ acio nĩ mekũhota kũ digest no ũhoro wa gĩcagi ũhunjaga ta mwaki wa nyeki kahoro no karĩrio haha nĩ athuri atatũ kanana na mathome na mone ũndũ ũcio biũ nĩ wagĩrĩire ũkaigua ke mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Kangemi nĩ ũndũ o ndagĩka nini mũno tondũ andũ gĩcagi ũhoro nĩ ũthiaga wega na andũ nĩ mahotaga gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ. So no njuge BBI ĩno nĩ yoywo itwarĩrwo machief nĩ manengere ma-sub chief nĩ mamenengere elders a matũra na wona mathiĩ ũguo andũ onokorwo nĩ mũndũ ũrĩa toĩ gũthoma ena mwana kana nĩ mwana wa neighbor nĩ ekũmũtaũrĩra na mwĩra atĩrĩrĩ kaũndũ gaka karauga ona nĩgetha tũtige gũthikĩrĩria ateti mũno ĩrĩkio na ihenya okorwo he kĩndũ kĩramendwo nĩ kĩamendwo ĩnengerwo Wanjikũ kũrĩa thĩ Wanjikũ athiĩ thomere nĩgetha ona agĩthiĩ mũteti agĩthiĩ kũmwĩra harĩa rĩ ũrĩ nĩ athomei na nĩ aramenya mũndũ nĩ kũhenia arahenia mũndũ nĩ anjĩra ũhoro wa ma no mũndũ atathomete na akamenya ndarĩ hĩndĩ angĩtuĩka wa kũheo ũhoro aũkuo ũrĩa ũrĩ. Yes. Na tondũ ũrĩa ikiuga ndeto kana riboti cikorwo ikinengerwo macibu na kĩna kanitha nĩ ũkoragwo ũkĩruta wĩra mwega mũno makĩria hau nĩ handũ magĩbatara gũkorwo magĩkĩhũrĩrwo makobi na njĩra nene mũno makĩria tondũ ĩkoraga hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio maragĩthiĩ na mbere kanitha nĩ ĩkoragwo na itemi rĩa kũnyita na haha nĩho ndĩrenda kĩũria gĩkĩ gĩgĩũkĩre tondũ thengio ĩkorwo ũkĩrĩ mũtaaramu wa mũndũ megiĩ kĩũteti ũkĩrĩ mũndũ wa kanitha ũkĩrĩ mũtongoria wa kanitha kũrĩ itemi rĩothe mũranyita gũkorwo mũkĩũhĩgia mũingĩ maũndũ megemaine na riboti no tondũ wa kĩnjĩra nĩ ũthomete kũrĩ itemi rĩothe mũranyita gũkorwo mũkĩũhĩgia mũingĩ. Niĩ tarĩu harĩa ngoragwo na kanitha ũrĩa ngoragwo andũ acio nĩ moĩ ũhoro wa BBI na nĩ mataragĩria na ngamĩra BBI ugĩte ona na ngamathomera rĩu ĩrĩa ĩho tiga ĩrĩa amended ĩrĩa gũtuĩka amended ĩrĩa ĩho andũ arĩa tũkoragwo nao kanitha-inĩ nĩ moĩ na makanitha maingĩ andũ arĩa mena ũmenyo nĩ marathiĩ magĩtaragĩria andũ ũhoro wa BBI. So ona gũkorwo matarĩrio ũndũ na ũke kanitha-inĩ wĩ mũgeni ũkĩomere ũndũ ũngĩ andũ acio nĩ mathomete wa mbere nĩ mathiĩte na makamenya content ya BBI ĩrĩa yarĩ ho rĩ ĩhana nona okorwo he amendment igũka rĩ nĩ maramenya atĩ ĩyo nĩ amendment ĩgoka na ĩkĩrwo no already andũ aingĩ nĩ moĩ andũ arĩa twĩna makanitha-inĩ aingĩ nĩ moĩ no angĩ nĩ ignorant
ugakora rĩngĩ mũndũ tondũ anyita mũrengo ũrĩa so ona ndangĩenda members ake mamenye content ya BBI. So harĩ hara depend atiriri ni mũndũ ũrĩkũ right minded. Tondũ rĩu haha ni mũndũ gwĩkara right minded. Atarĩ mũrengo ono mwaranyita mbaru akauga atĩ ndanyita mũrengo ũrĩa ndanyita mũrengo ũyũ. Tondũ wanyita mirengo ũrĩrũgamaga na mũrengo ũcio ũrĩa ũrauga. Oko maraina rwĩmbo rwa kuga BBI ti njega na nikarũgama ngauga BBI ti njega. Whereas ni ndĩthomeire na ngamenya BBI ĩrauga 1 2 3 nĩ arĩ horo wa corruption, nĩ arĩ horo wa devolution, nĩ arĩ horo wa maũndũ marĩa mangĩ more than included. No rĩu mũndũ ũtarĩ na knowledge wona wako wa mwĩra ũndũ ũcio nĩguo gũkuga na nĩguo gũthiĩ naguo. So no hoe ateti reke magĩthiĩ ona kwĩra andũ kaidre nĩ mamahe ũhoro na mamahe ũhoro ũrĩa ũrĩ wama atĩ mũndũ ũcio ndakarũgama rũciũ akũjaji na akũjaji hacĩrĩ nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa wamwĩrire kĩagĩte kũhinga. Ũguo inyuĩ mwĩta kanitha nĩ mũraĩkĩteithia harĩ kũgia mũingĩ nĩgetha ona mũteti ũcio ũragĩkiuga agĩthiĩ kũrũgama rĩ mũingĩ ũkorwo ũkĩmenya ũguo ũratwĩra ti ũhoro wa ma tondũ nĩ tũthomete na tũgathomithio nĩ kanitha ũguo kũrĩ itemi mũragĩkĩnyita. Wega mũno. Rĩu nĩ tũratarĩria andũ a kanitha na tũgatarĩria nginya wa especially njamba njĩthĩ. To njamba njĩthĩ iria twĩna cio makanitha-inĩ acio nĩo tũrageria kũhũthĩra mũno na tũkama enlighten. Rĩu na mũndũ agĩthiĩ ona harĩa ikaraga nĩ arahota gũthiĩ na akera andũ BBI irauga ũũ BBI irauga ũũ BBI ĩraria ũhoro ũyũ na rĩrĩa umire ũguo nĩ ndamanĩnjire kũgĩa copies na ngĩnengera andũ magĩthomera wenyewe harĩa ndarĩ na ngĩnengera andũ angĩ maigana ũna. So nĩ ndutĩte wĩra mwega wa kueneza injiri ya BBI nigetha mũndũ ethomere ti kwĩrwo. So niĩ no ngĩthi kwĩra mũndũ arĩ arĩ ndamenya hau nĩ ũrahenia tondũ kaũndũ karĩa ke harĩ arĩ unless gathi gacenjio rĩ niĩ nĩ ndĩkoĩ niĩ mwenyewe no ũndũ ũthire ũke ũcenjio wona wacenjio nĩ tũgetĩkĩra kũringana na maũndũ marĩa tũkaruta. Tũkĩaragia ũhoro wĩgiĩ gũcenjia kũrĩ maũndũ makorwo magĩkiumĩra oro mũthĩ kũrĩ gũmwe na kũrĩa nenda-inĩ cia kĩrĩu tũkorwo tũgĩkĩona amwe arũmĩrĩri a mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto magĩkiuga atĩ angĩkorwo BBI nĩ agũthondekera andũ iturwo handũ ha gũkorwo ikĩmũrĩka maũndũ ma Wanjikũ makorwo magĩtongoria batoni ya kũregana nao na reke twambe tũmũrĩke woni waku wĩgiĩ ũthondeki wa imwe cia iturwa rĩrĩa tũragĩkiona thĩinĩ wa BBI kiuga atĩ BBI ĩrĩa ĩgĩkĩrĩho nĩ ũrĩkĩtie kũmĩthoma na angĩkorwo nĩ ũmĩthomete nĩ ũkĩũĩ atĩ gũkĩrĩ imwe cia iturwa cigũkorwo cigĩthondekwo ta gĩturwa gĩa Prime Minister. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ ndeto ĩno tũtanakinya nginya hau ha arĩa maraikiuga nĩ mekũng'ethanĩra na riboti ĩno? Niĩ no njuge tarĩu for example ona gũkũ mũrutaga wĩra tarĩu ũgĩthoma mohoro harĩa Nũngari no thome mohoro woneke nĩ ũrahũma harĩa ho mũndũ ũngĩ wa gũthoma sports na mũrĩ onake mũrĩ the same room tondũ kũhota gũthoma ũhoro wa siasa ũhote gũthoma ũhoro wa andũ a kanitha maugire ona andũ angĩ maugire ona na he mũndũ ningĩ ũrenda kũrehe ũhoro wa mathako atĩ timu ya Arsenal nĩ gũthakaga na timu ya Liverpool. So ũgakora atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ capable ya gũtarĩria ũhoro wa mĩbira na nginya mũndũ mwĩroreri wĩna harĩa rĩ atuĩke attracted neciria kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ timu ĩno ya Arsenal ĩkaga Harambee Stars ĩtangĩka. So ũkona mũndũ ũcio nĩ capable ya gwĩka ũguo no we ndũngĩhota ti atĩ ndũngĩthoma mothe no rĩu ũrĩa aratarĩria rĩ ĩyo nĩwe ĩrakarĩ the day. Njuke kiugo kĩũria gĩaku wanjũria atĩrĩrĩ kana he bata wa gũthondeka iturwa. Niĩ no njuge iturwa nĩ ciagĩrĩire ũgĩkorwo nĩcio ikũhonia bũrũri witũ. Ũgĩkorwo bũrũri ũkũhona nĩ ũndũ wa andũ othe gũtuĩka represented atĩ andũ a Nyanza nĩ maraigua nĩ represented, andũ a Coast nĩ represented, andũ a Rift Valley mena mũtongoria harĩa national at peak level. Na kwĩrĩ ndaugĩte ũhoro wa the 80 provinces ngauga 80 provinces ona nĩcio ciatuĩkire counties tondũ ko 80 provinces iria twĩ nacio tene nĩcio ciathondekirwo ituĩke counties. Bũrũri ũyũ ona ndũngĩteaga resources ũrĩa ũteaga right now as we are talking tondũ ũmwenye devolution ĩno yathire kĩingĩra kũrĩa macinani hau ũgakora nĩ kamwanya kahingũrwo ga kũiya karĩa kangĩ kahingũrwo mwena ũyũ. So ũgakora bũrũri ũrathanwo na njĩra ciothe kona 47 no korwo cianyitirwo irĩ 8 ũrĩa ciarĩ ona tũtarĩ tweka atĩ ũhoro wa devolution nĩ ndĩwarĩtie gũkũ rĩngĩ na ngiuga korwo twathire tũgĩthondeka ici 8 provinces ikorwo nĩcio counties tũkorwo twĩna county 8 bũrũri ũngĩrĩ mũhũthũ mũno kũrani na nginya resources nĩ ingĩrakinyĩra mwananchi harĩa thĩ. So ngauga atĩrĩrĩ ona korwo no tũthiĩ ũhoro wa BBI
na gutuike iguteithia fiu andu a Rift Valley matuika represented andu a Nyanza matuika represented andu a Coast matuika represented na andu aria angi othe mikoa yothe inana I can go for that. Yes, ndego ugate uthondeki wa itura ici ni uguteithia hari gwitigirira ati andu aingi ni makorwo magikingira thiini wa thirikari na ni gukorwo wikiona iturwa cia thirikari ti nyingi gutiri hindi andu othe magigikiiganira hau giki nikio kihonia Bwana Ngechu tikio kihonia tondu ona giturwa gia thirikari no giko gikimwe no tukona mutongoria umwe tu no ucio tu urateithia tondu hena organs ingi ciagirwo ni gukorwo ci guku so mutongoria ni twagirwo ni gukona mutongoria umwe no tugie na some other organs kana ma deputies makuru mu deputize nigetha service ituike cia gukinya kuria thi so murigo kuri Wanjiku ni ndirona handu rarituhira tondu riri haha ni tuoka ni twathondeka position ya gite fulani ta ya president kwetu president rueho uria twina ke right now president ena ma governors ara marathana kuria thi ena deputy president uria urathana haha onogirona nginya hindi ya Kibaki tutena na iturwa icio ciothe no itware na gite kia prime minister uria wari na mahinya maritu ona mathiarigi makira ma president so njugi atiriri system ino ndiri handu ndirona igicenjia nie tondu gutukorwo bado na gite kia president nigukorwo kiho either ni president kana prime minister whoever will be there nigukorwo na honge ingi so it will be one and the same thing ndirona handu iri ukecenjia aca na ndirona handu Wanjiku ari rituhirwo rituhirwo na njira iriku tondu andu ayo othe ni entitled to a flat rate salary tondu salary ya governor yokaga milioni imwe all the 47 governors maheagwo milioni imwe ni example ndayana tondu kama mushara wa president ukoragwo milioni 10 president ari hindi agacenjia mushara wake ukorwo ri milioni 10 ona kana mwikire andu angi maigana atia so andu acio ni gukwa createirwo mishara yao equally na position ira mundu ari na hau ndiona handu iri hinyiriria Wanjiku tondu ngitara mbeca ire ire iwo na iro ira bururi uyu ri itingituika ati ikuhinyiriria Wanjiku ni undu wa position inyanya ni twambe tuthinge marima maya ma corruption ai handu ha position icio inyanya ingigitwaro mundu-ini megi uthi wa na mbere na tishira turaigitua reke tukorwo twitire hira hau nderetito muthenya wa umuthi no reke tuikorwo twikiamukira mamwe ma macokio ma mwiroreri wa Kameme TV kurigo mwena wa Facebook no tutanakinya hau kiugo kia mwisho Bwana Ngechu ni kiugo kia mwisho kiria ingiuga Madam Nungari ni ati ni wega andu gwithomera undu mundu ndagoke kuheo undu uria utari to no njuke nguhe undu no undu cio tiguo wi haria mandiko-ini so ni wega andu methomere na manyite BBI mundu athome wakeri hoe county government ya Nyandarua he bara thuku muno ndiragerire hoe ino ngari bara yumite handu etagwo ndunyu njeru igathie gita handu hau uraria mathaa mana uikaumira kuma gita guthie ndunyu njeru na kuma gita guthie wa Njohi handu hau ni horu biu ni mathondeke hau gucoka kuma handu hetagwo kona mbaya guthie gita andu acio ni mathondekirwo bara iyo ni no hoe kana ni maramu eguitwo ehihinywo gutiri kindu kingi turenda ona ndigekirwo rami ni itwo maramu rori imwe ya maramu ona ndikinyite ciringi 2000 yo ma ciringi ringi ta 1000 kana magana maigana ona citwo nigetha ihihinyirwo andu acio nigetha at least andu acio mahote guthie na andu bara ikrosi passable thegi muno makiria Solomon Ngechu ni gucera guku gwa Kameme TV no ikinya Nyandarua tugeithanirie kurigo mwena wa Gibibiri na ni ngatho muno makiria ni ugwita no gagiuka na tukorwo gukorwo tukimurika mamwe ma macokio maku tugikwiraga tukoragwo tugitete woni waku muno makiria jitekeria thikurigo mwena wa Facebook nigetha murike mamwe ma macokio maku kana umwe wa woni waku mundu gwetwo Ruse aikiuga akorwo BBI no ni njega mararega nayo niki no gutinda makiinira andu BBI thegi muno makiria Ruse no korwo githome mwe nigetha no korwo githome no andika aretwo RC Njuguna turetewe hizo papers za BBI tujisomee wenyewe. Yes, unaona rucio na nyita point ira damwira. Kibora wakiria. Reke tumurike ngi orokurego mwena wa Facebook turenda mutuogwe bei ya BBI tutimiwe Sara kuma Kayore ni ngatho. Thome no engi mundu gwitwo Ngechu Ruse wa Mbugu. Gideon Moi kibarwa enakio kiritu muno.
Thegi muno makiria tugucokerie ngatho reke ngoro ngimurika kuri ko mwena wa ndumiriri anugari wa Kamau kuri mundu rekiuga etagwo Kamau wa chapo kuma Murera. Thegi muno makiria gikiri mitambo-ini muno makiria ni wakinyita ciege BBI Kamau towe kuruga chapo thoma nginyagia BBI mundu gwitwo wa magui kuma Dandora ikiuga ateti ni mambe marutire muingi wira siasa ni cigukorwo cigiuka thutha-ini. Thegi muno makiria ikiuga ati agikiri mitambo-ini muno makiria Charles Marejewa aikiuga nima BBI ithuĩ tũtikĩmĩũĩ na harĩ mũndũ ikiuga etagwo ya mwisho muno makiria Mkarabati Gwiji kuma kũrĩa mwena wa Kayole aikiuga niĩ ndirĩ na uma na BBI na aikinyita ũgeni muno makiria. Thegi muno makiria Mkarabati Gwiji kuma mwena wa Kayole kĩtũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ũndũ mwena ndereti itũ hau tũgũcokerie ngatho muno makiria nĩ tũgũcemania nawe thĩinĩ wa mũtamburũko wa mohoro ndũkae gũthiĩ haraya thiĩ na mbere na wĩikara mĩtambo-inĩ ya Kameme TV.